Na mbere Kelvin Kiptum uria niwe riu uri na rekodi ya thĩ ihenya-inĩ rĩa marathon ni arahũndũkire bũrũri-inĩ muthenya wa ira na thutha ũcio kũharĩrĩrio iruga nĩ thirikari kuria atugĩtwo na ciringi milioni 5. Kiptum muthenya wa kiumia kĩhetũku nĩ andĩkithirie ihinda rĩerũ ũteng'eri-inĩ wa ihenya rĩa marathon mũciĩ-inĩ wa Chicago, USA rĩa mathaa 2 na sekondi 35 na gũkorwo rĩu niwe ũnyitĩrĩire rekodi ya thĩ ĩrĩa hau kabere ĩrarĩ na mũteng'eri Eliud Kipchoge. Njorua ĩno ya mĩaka 23 itanya rĩake rĩnene nĩ gũteng'era marathon rungu rwa ihinda rĩa mathaa 2. Rĩu arĩ na mwĩhoko nĩ akona mweke wa kũnyitĩrĩra Kenya itemi hĩtahĩtano-inĩ cia Olympics mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Faranja. Have not had a definite, deliberate, intentional, structured scheme for rewards, for instance. So you are not sure what to expect if you broke the world record, for instance. Today, because we have a scheme, you are sure. The day you break a world record, you know I'm 5 million shillings richer. The world record for me, I think, means a lot to me. My dream was to run a world record maybe next year or 2025. But unfortunately, it has come true. So I'm very happy. My plans to go maybe under 200. I've not yet think about of that, but maybe to run faster than my PB. Yeah. For Olympics, if I get chance for I will represent my country.